ceceni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Mirongo shigana me erina imwe hizi 21st. Yes. Ona adorea turihago ega tutimenya tariki githira. Noko ni hindi mundu aramenya kama huko nikahatiririkire then date ni shiririkana nikawega. So 21st of August muthenya umuthi ni muthenya wa Thursday njega na rotogurona thiini wa studio turugamirirwo ni CIC Insurance Group. Shekinya mahinda maya ni menyaga twina appointment tukagia gethi na ndagitari nigetha tute gutauka maundu maingi matiganite. Umuthi turaririria mathina matiganite ma uhoro wigie kwaga na kana kurwo ni toro. Na hi tarige kurwo ni toro kana kwaga toro andu ingi ni moyaga ro uguo no ndu ati kana no urute mirimu itiganite meigi muno makiria kuri horo igi kwaga gukoma wega gutindaga wira-ini ugakuwa thi othe tare yaku handu mikue na mugoto nigetha aritu hega twika we ukagaga gukoma hindi ciothe no wira no gwetha gutire kuhuruka gutire gukoma undu cio ni undu gigicungiriria mathina maku ma mwiri miaka guthia ngona kana nginya mahinda-ini maya uratura ukirigwo nikio twina Dr. Gakuo Karunga thiini wa studio ni ENT specialist akoro hamwe na ithu hwaini wa muthenya umuthi nigetha tuhote kwaririria mathina macio na ni umwe wa CIC panelist na oro uguo ndakwira ni ati turugamirirwo ni CIC Insurance Group na tabarira itu turugamirirwo niyo ni matwiraga atiriri ati ugima mwega witu wa mwiri ni utonga na riu CIC Insurance ni metikitie ati gikiro giothe kia muturire waku ni gibataranitie urigiti wa gikiro kia iguru fiu kana ni quality health kia wake gitwa kuheo kana egukorwa kiheo kugerera kadi yake and vice versa gikorwo ni mutumia woete CIC Family Medisure ekuhote kugitira muthuri na twana twake tweri ni maundu mariku mangi mekugunika na murungu rwa CIC Family Medisure ni atiriri ugitiri muiganu ona ningi family yothe gakorwo atiriri mwana kugia mwana mutumia to cio de kuriha kindu gukorwo magego gwa twana tutu tugikorwo magego mayorona mairiria matikuriho na ndururu na gucoka guthondekwo maitho na murwaru angihuruka gatagati kaya ni gukorwo agitangikirwo rungu rwa CIC Family Medisure ni tucoke ningi tuthie gutwara thiini wa personal accident cover ni ukuraga ati oroho gigia na mutino wa barabara CIC Insurance ni makurihaga we besha cia Kenya oro ciringi milioni 1 na hari aciari aitu ayo kuona haha ni turi na CIC Seniors Mediplan rugurwa CIC Insurance Group uria mekaga ni kugatirire kuma miaka 60 guthii na iguru ni ukoraga aciari ni mambia guthukio ni mwiri maundu matiganite na koguo mubango uyu wa CIC Seniors Mediplan urarugamirira miaka yokuru magacoka ningi ni mararugamirira mirimu iria tahonagwo nario aria twitaga chronic illnesses utungata wa ndagitari micini kana home based care na ningi motungata mangi maingi uguo ni kugate aciari kanena shukari kanena horo wa pressure ndugutinda ugithi thibitari kwiro mutira declare uguo tutira igwete uguo sha wina CIC Seniors Mediplan ati ni makinyitie miaka 60 kwambata ni mararigitwo mirimu iyo yothe ni tucoke ningi tuke kuri working classes kana mundu uraruta wira andu aya hitari ngi ngimona haha ni mathiete kahwa hwaini ni hindi maraririria maundu matiganite challenges cia wira na taringi mundu cio ni aroria ekuruta kukava ya uhoro wigie healthcare nikio mari na mubango wa CIC Copcare mubango wa CIC Insurance Group wa CIC Copcare Medical Cover urakorora we na andu aku angikorwo rutaga wira kambuni-ini cia cooperatives urutaga wira sacco and microfinances ni marakorora ningi nguririkanie ati CIC Insurance ni marakorwo makiheana urigiti hari mundu wothe uguo ni kuga ati ona angikorwo we wi mucii kana handu hothe hari urutaga wira na ndunagwira ikiro icio ithatu ndagutariria ti kuga ati ndungioya medical cover no woe na ugukorwo gikate nigetha uhote gukorwo kirigitwo nigetha ndugeterere bill ya thibitari ikuhofanirie nigetha ugitire andu aku na mucii waku CIC Health Insurance kadici ni ciretekirwo thiini wa mathibitari 1,500 guku bururi-ini na nigetha wigire medical cover yaku nigetha hindira wekira andu WhatsApp group kona ma left o ma disappoint ucoke ningi umete harambe makungathirie umere kira yoro uguo ni tondu ndina mubango wako wa CIC medical cover kuma CIC Insurance Group nigetha wigire cover yaku ni uhuthu tondu ugutuma kiugo medical cover kuri 22471 medical cover kuri 22471 ningi no ucoke umaririe nigetha umaharirie na njira ya WhatsApp messages umandikire ona kana umahurire thimu 0703
099 000 njokere kahora 0703 099 000 umandikire kiugo medical cover ucoke umandikire WhatsApp-inĩ umere ni urenda medical cover. Ningĩ uririkane namba ya SMS 22471 22471 umandikire nigetha ugie na cover yaku. CIC Insurance Group maugaga we keep our word, na niturakena ni tondu wa guturugamirira hwaini. So tukiambiriria kwaririria ndereti igimaini no horo wigie kurwo kana kwaga gwa toro. Ndagitari geithika. Karibu sana. Thengio muno. Niguo tugeithio ture umete ku Kiambu kuhana atia, thibitari kuhana atia. Yes. Maundu mothe ni mega. Njitagwo Dr. Gaku Karuga. Yes. Na ndi ndagitari wa matu, manyuru na mumero, hamwe na ngingo na mutwe. Kwa githungu ENT, head and neck surgeon. Okay. Na ukoragwo thibitari itagwo atia kana medical center? Ngoragwo thibitari igire. He mwetagwo Prodigy ENT Center. Upper Hill. Building etagwo 4th Avenue Towers, 8th floor. Na tauni Odeon. Odeon building ya Tamboya Street. Head etagwo City Health Hospital. How first floor. Ngoragwo also. Okay. That's good. Rewe hwaini uhoro wigie kurwo ni toro. Andu ni mahuthagia kurwo ni toro muno ona koga gukoma wega. Ni kuri hathara ya kwaga gukoma wega, Dr. Gaku Karuga? Hathara muno. Tadu bere gukoma ni kukoragwo very important, tadu ni kunidi mwiri ni kunidi kurest na kuhuruka nigetha hote kuruta wira ura wagiriirwo kuruta. Na ugiaga toro ni ana immediately ni kuremwo ni kuruta wira ura wagiriirwo kuruta, tadu concentration ni gwikuruka. Na maundu mangi tadu ogoro ni rahuthira machini ni ukona no ukorwo na injury tadu urahota gu concentrate wega. Koguo gukoma gukorwo kwi vital muno. Haya, maundu maria mangicungiriria twage gukoma wega, mundu agakoma gatoro kaigua ni ndahuruka wega ni mariko? Riu ogoro taru ugithie muci kana athie toro ukorwo wina maundu maingi maciria maingi. He maundu ureciria, he kindu utigetie ka stress na gathire. No maundu macio mothe me hakiri-ini. KRA ni waya murango-ini. Exactly. Riu icio no citume wage toro. No he maundu mangi matari na gwiciria, taru ungikorwo na ndwari taru ta diabetes kana thina wa cukari kana pressure kana he dawa urahuthira kana dawa cia kulevya kana ingi no citume wage toro. Ona dawa ici igacohi no gatume mundu age toro? Ana njohi ni cenjagia uria urakoma, tondu ndugukoma toro wa kawaida. Koguo ana ni ku affect niguo taru kindu ta bangi, thigara. Ana icio ni ciku cia gwithesha. Icio ni njuru muno, tondu riu ana ni ciku affect pattern ya gukoma na uremwo ni gukoma wega. Kana wage toro na ukorwo ana ndurahota kuhuruka. Okay. So ni tucoke hitare gitukirore maundu mangi megemaine no agweta uhoro wa stress. Stress igi affect toro atia, Dr. Gaku? Stress muno ni hindi ria mundu arenda gukoma. No he maundu meri, he ugiaga wathie toro he time ria utikaga nginya wanjie gukoma. Na kawaida ikoragwo ta ndagika 7 kana 10 uguo. Na no ithie nginya ndagika 20. No riu ungikire hau hena thina wa gukoma. No he andu angi mokagira tene ukira ria wagirwo gukira, ugakorwo ndukomete mathaa maria wagiriirwo gukinyia. Riu iyo ni style ĩngĩ ya kwaga toro. Riu eno ya mbere ya kuremwo ni gukoma muno irehagwo ni anxiety. Riu mundu tondu areciria maundu maingi, maundu marathie na mbere mutwe-ini, ndarahota gukoma. Na ino ya gukira tene muno irehagwo ni depression. Riu ukira tene na riu ukaremwo ni gukoma ringi. Okay. Koguo ni tubatarite koguo ni ritungikinya ona gutuka ndikwendaga twambe tukinye hau, ngwendaga twambe turikiririe mathina maria mangituma mundu acungiririe kwaga toro. But ni ritungikinya mundu ambiririe kuga riu uria nie ndireyonaga pattern karia thiete ni ndirorwo ni toro kana ni ndiraga toro. Kungikinya hau atia nigetha make a decision that riu yes thina riu tadu ungiukira no na ndunogokete urio munogu na ni wakoma kana muthenya
uratinda ukigwa toro he rimwe uracunga ni kumini no tukundu na koma wega kana he wira uraruta na ndurahota ku concentrate hena thina wa toro ko maundu macio ni kunindi kurora kana hena thina wa toro kana ndurakoma wega nigetha uteithike gukire gutoro fati gututeithia atia gukomaru toro fati gutaru ndigwa gwita atiriri no ukire wigwe we muno ugu you still fatigue na umatoro ta mundu umaishiba na umatoro so toro ri twakomari tufati gukorwo tugiteithika toro na njire hana atia na nouga oso mahinda maria magirire magukoma ni mahinda mari kumega ati kuga ni ndakoma enough and yes rutoro first wira wa toro ni kuhuruka mwiri wothe ukahuruka na muno akiri nigetha ru gatiga taru muthenya mugima no ahuthira akiri yaku no iciria no eka ki he maundu urona he kindu urathikiriria koguo senses ciothe cikoragwo ci alert no hindi yo ni hindi ya kuhuruka na mwiri anagu ni kunindi kuhuruka na he repairs ciagirwo gwikwo taru kwina maundu mathiaga na mbere na mwiri-ini na he cells cikoretwo na injuries cikunindi gwikwo repair nigetha wokira ugakorwo we fresh kuruta wira kana gwika kiria urenda gwika na gukoma duration ya gukoma ni kuvari kuringana na miaka yaku taru ciana taru kana ka mwaka umwe na gwikuruka gukoma ta miaka na ta mathaa 16 kana 18 16 hours per day getoro koguo ni magukoma utuku na magukoma muthenya wothe wina miaka iri nginya miaka 5 uguo ni kunyiti ta mathaa 14 nginya 16 miaka 5 nginya miaka 12 ta mathaa 12 nginya mathaa 14 teenagers ni manida gukoma at least 10 to 12 hours they now of course teenagers no makoro me active muno no magiaga gukoma nao no magukoro na thina tondu matigukoro marestete wega na akiri citigukoro ci rejuvenated kana ci fresh ru andu agima tondu tuciragia tutikunindi mathaa maingi tunindaga mathaa 7 nginya mathaa 9 o muthenya 7 to 9 hours ukome wega wigwe no wahuruka good haya mwiroreri ndi kana ni ukomaga mathaa 7 nginyagia mathaa 9 uria gufati no kaigwa no wahuruka ndi kana wina kiuria kigamaine no horo wigie murimo ona kana heitarege stress royo thegemaine na complication ya kwaga toro na kwa gukoma ega kana kirio gothe kigamaine na uhoro wigie toro na ru no amenya toro ni priority but then no amenya doctor agakuni turi kaundu koru muno ka agikuyu kana Africa kuonagia andu ta gukoma laziness ni tufatie kumonagia uguo kana githiti mahinda tucenjie no nginya ukorwo na gukoma kwa kuigana nigetha uhote gwika maundu maria urenda gwika na mwiri ukorwo we mwega tondu ungia gukoma uguo ana mwiri ni kuga hena thina ningi no wega tukira andu atiriri Nairobi andu moka marutaga wira na shift koguo no ukore mundu ukomire muthenya nake wira atinda utuku ona kana arara wira koguo ni wega ka understand mundu tugakitiga kuga ati mundu hindi ciothe toro ni uguta pana gukoma ti uguta so ndagitari gakukaro gatuthina mbere na nigetha turore ntwarora uhoro wigi stress ntwarora hitarigi mundu wina ruo kana chronic illnesses murimu wa shukari wa pressure no wagweta ni hari maundu mangicungiriria mundu gukorwo ndarakoma na njira igwete koguo rugo koma na to thina wa kwaga gukoma handu angi makorwo na thina ungi wa gukoma muno ru anacio ana muthenya no araigwa toro no acunge ndi araruta wira kana hindi aratwara ngari kana kindu ta kiu igakorwo ru toro ni utwikire ndwari utwikire excess koguo hena thina ta ucio he mathina mangi taru uria mutaga na collapse kana ni uriku tago na collapse yo gukoma excess okay no he mathina mangi taru hande aria metoro no mokire manje guthie manje kore mundu nyathire nginya kitchen no ya kindu na acoka no etoro koguo ni wehe hakorwo na taru kindu ta sleep walking kana sleep talking koguo etoro no nuraria kana nurathie no wetoro koguo anacio no thina riu mundu ucio na ndakoragwo akiigua akoragwo etoro to akigere ngoro kana ukore ni athire Somali na Kenya no meke maundu na rumero ati ni wekire uguo na makauga hindi ikite kindu ta kiu tondu matikoragwo makimenya kana ndore mukuraga mwi wira kana mwi kundu nginya kanitha mundu ucio gatinda agituruka ucio ni thina ucio no ukorwo ndakomete ya kuigana kana emunogu kana kindu ta kiu
no rimwe na rimwe makorwo na thina ucio tukugite wa narcolepsy wakuigua toro muingi muno nginya muthenya no rakoma utuku no komete no nduraigania niguo he kaundu gwetire turi nja wa studio wari uhoro wigie ciana gukorwo na adenoids na kaundu kagicungiriria mage gukoma wega riu hena thina ungi gukoragwo gwikuwa gukoma ni riria njira kuhihia ihinganite tondu wa kindu kimwe kana kingi ciana kiria gikoragwo kithina muno ni kindu gitagwo adenoid na adenoid ni ta tonsils gai no cie thutha wa maniuru riu njira ya kuhihia iyo kugera maniuru gakorwo ihinganite na tina space ya kuhihia mwana ucio athie toro akorwo ni arageria muno kuhihia no ndarahota nginya gokira na hari mwe ugirora mwana ucio agikoma nukona ni atiga kuhihia ta seconds, a few seconds suka kaja ringi iyo ni kindu gitagwo sleep apnea tiga ciana ana andu agima no makorwo na thina ucio no muno andu agima ti adenoid ni maundu mangi ta maybe growth maniuri-ini kana mumero kana tonsils gakorwo ci nene icio no cihinge njira kuhihia magakorwo riu matirahota kuhihia wega na maniuru ana no makorwo na thina ungi ta growth na growth cia maniuru citagwo turbinate cigakorwo cinenehete cikahinga njira kuhihia riu makanja kungorota wangorota umenye already hena kindu kirahinga njira kuhihia na ingikorwo njuru muno ndugukoma wega tondu hena stages iria cia gukoma wagirwo guthie through nigetha ukorwo ni wa huruka okay good na twacoka ni tukurora kiuria giaku kirio gikorwo tumite na nigetha turore nginya maundu mangi mangicungiriria uhoro wigie thina wa toro na ni tugucoka ningi twi hari uguo tugithie kurikia turie Dr. Gaku Karunga kana hi taringi kwaga toro ni kurehaga complications ndi mbere uguo nguririkanie turugamirirwo ni CIC Insurance Group arame hamwe na ithuĩ na maugaga ati we keep our word na nguririkanie ati no umere ni urenda medical cover ni uhuthu muno tondu kumatumira SMS kuri 22471 ucoke ningi umaririe na njira ya WhatsApp ya ni 0703 099 000 0703 099 000 ndugathi haraya ni turacokererio ruriu kahinda gatari kunene. Ndugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiriki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiriki masomo yamebobea weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahituketio ni NTSA ukavundithio road safety skills first aid training na oho computer packages tugatigirira ni watuika a competent digital driver wina uigiriki wa vara uelimike na Petans jinufaisha na Petans Vimone 0721 328383 Masterchef ni mushamo wa murima Masterchef gima ni raithi gukima na eshama iyo nacio irugitwo na maguta ma Masterchef igatu Masterchef gura dukaini yothe ihakuhe nawe kana haria kidushwari.com mona kufai iyo ni godoro egokinywo ni ndai na mwithiinie ne gatigwe rugamite ngai ndere ndeka
onegeretwo iguru ni kagogo gikondoro giki ni kiriku giki kiretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific oya maturaga ite kai kuri angi na kiratunirwo goko na pocket springs ni ile kona cio ndigo gekuonia ni ukoigwo pocket spring eti weo ovakova na miaka waida ni igana moja thimå nene 0716 335555 kana 0748 486829 na wagura godoro tugakurehera o gwaku mucii hatari marihi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. We want kuoya empire ya mapesa na rutwa merire ikuria thi iharite ri twateithirika naki. We want wealth yo ya the ungodly to meoyo yothe ni udoria jui wewe traitor. You are a traitor na goti udogi jira tha icio njiguithie njeri gwete miki mingi muno no we ugathukiria maisha. tugicokereria thiini wa gicunjĩ gĩa kerĩ kahinda-inĩ gaka ngũririkania ro rĩngĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Matũrũgamĩrĩire ũririkania atĩ nĩ marakwĩra atĩ mena medical cover cia CIC Family Medisure, mena CIC Seniors Mediplan oro ũndũ ũmwe na personal accident cover, na makĩria mũguo mena CIC Copcare medical cover. Ũngĩbatarania nĩ marakorwo atĩ ti andũ megũgũthumbũra tondũ wathiĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ bũrũri-inĩ 1500 CIC Insurance card icio nĩ irahota kwamũkĩrwo, na makĩria mũguo nĩ kuhota kumatumira SMS thĩinĩ wa 22471 na nigetha mahote gukorwo magikwathirira uria ugukorwo ukiandika kana ukibatara medical cover na uria ugukorwo ukiheo. Koguo kwandika kiugo medical cover utume kuri 22471. Makiria mu gwetekera gutengera thĩinĩ wa WhatsApp nigetha umaririe 0703099000 0703099000 uhote kumariria CIC Insurance mogaga wiki power wa twena Dr. Gaku Karuga ni ENT specialist kana dagitari wa mato mumero oro dumwe na maniuro na turaririria fata wa toro na mathina maria mangicungiriria gukorwo mundu akiaga toro. So dagitari twena ciuria nyingi no tutanathie horeke turore horo wigie chronic pain kana ruo rukiru na ruo ruria marathira ruo rukiru no ria rungi affect kwaga toro. Of course wena ruo mwingire niko kuremo niko koma na ihenya ana wathie toro niko kuigwa wena ruo na ndurahota gukoma. Koguo hau kitu kia mbere ni kwamba guthondeka thina ucio uria urarehe ruo. Tondu ruo rwathira no kuhota gukoma wega. No to ruo ureha thina he maundu mangi tariu andu mena blood pressure iguru kana cukari no makorwo na thina wa gukoma. Hamwe na maundu ma akiri tariu ma depression kana anxiety macio no marehe thina wa gukoma. Okay, twina mundu rauga atiriri awambu ni nywete gacohi niguo ngomaga wega ona ndina stress niki etagwo John wa Naikuru. Riu gukoma kuu ti kuria kwa kawaida tondu njohi ni kwa affect uria mundu arakoma. Koguo ukuigwa ta wakoma no ti gukoma tondu mwiri no nginya urute wira munene wa kuruta njohi yo kuma mwiri. Koguo gukoma kuu gutigukorwo kwa kuhuruka wega. Koguo ungienda gukoma nigetha uhuruke wega kaba ukoma utanyuite njohi. Tiga njohi yenyewe ni sedative ni kindu kituma mundu aigue toro no gukoma kuu gukomaga wanywa njohi ti gukoma kwa kawaida. Itari ngi andu aria tukoraga riri Dr. Gaku nduramenya tu ciuria hitari ngi no turigane ni ciuria tugubangite kana uria turamenya ati tukuriria mwiroreri ateithike tutirauga ati ono guorite ndeguteithika bani wega nigetha onake tukamuhe maundu mangicungiriria ateithike. Ni hari maundu tungi avoid tutanakoma nigetha toro goka wega tondu kuri andu mugaga nie tariu ni uheanire scenario zigiri kwi mundu gukoma late na kwi mundu gukoma ugukira tene gukira mathaa maria batie gukira. Niki tariu gacohi ndaigwa no agakanania hetu indo tunginywa uguo twambiririe kwira tombo ni tukome
to soothe us to sleep other than kuhuthira sleeping pills tondu andu aingi ni marabuse muno Piritons na dawa ingi makigeria gwetha toro. Na ti wega kuhuthira dawa nigetha ukome. Mundu agĩrĩirwo kuthondeka routine nigetha ahote gukorwo na toro ucio mwega. Riu tari ukebanga ukuga ino ni timetable na kuga ukoma ni kindu important wakwa. Tondu ti kindu ati by the way ni kindu wagĩrĩirwo gukorwo nakio every day. Kwa ukabanga kuga riu ndakinya mucii nguria ndarikia kuria twike maybe kina ciana kana na mundu ungi kana kitwarie. No yakinya thaa 2:30 uguo kana thaa 6 thaa 3 kana thaa 3:30 ni nguthie gwakwa rumu na gukorwo gutari na inegene na gutari na light nyingi na uge ni gukoma urenda gukoma na uingire una gitanda-ini na ukome. Na ungikorwo na routine na nureka uguo o muthenya na mwiri ni gukorwo ukimenya thaa ici ni thaa cia gukoma. Nginya na ciana ungiaja gucibanga kuma tene ni cikumenya ciakinya thaa ici ni thaa cia gukoma. Na ana mwiri ni gwitikira tondu mwiri ni ukoretwo used to that routine nigetha ndugakorwo riu nirageria muno kana gucaria toro wi gitanda-ini. Okay, haya tuina kiuria kingi. Hai daktari, ni Waweru kuma Tatu City. Niko na shida mbili, nikipumua nasikia uchungu side moja ya mbavu, tena nasikia uchungu kwa shingo side moja. What's the problem kindly? Ona gutuka kiundo nataki hera hari toro. Hena kindu kingi kirathi na mbere koguo ni kaba one daktari nigetha amenye ni ki kiuru. No akorwo hena kindu kingi kingithondekwo nigetha ruo ucio thire na ahote gukoma wega. One daktari. Wambo sasa na daktari, mimi nilipoteza usingizi nikiwa na mimba ya miezi 4 na kwa sasa niko na mtoi. Bado sinanga usingizi, ilipotea kabisa though nilikuanga na stress nikiwa na ball. So Wambo niulizie daktari, kuna any treatment naweza fanyiwa nipate usingizi? Riu thina wina ndari ni hakorwo na thina wa gukoma. And in fact wina thieta na mbere muno ni korwo na thina wa pressure ana wakoma na mugongo kana na side ni gukorwo na thina wa pressure. Na mwiri anaguo ni unajega gutayarisha nigetha wa mwana oka ukorwo wi able ikara na mwana nigetha ahote kuonga na maundu ta macio. Koguo mwiri ni cenjagia maundu riria urathie mwisho wa pregnancy nigetha mwiri umenyere kwaga toro. Tondu mwana oka ni kwaga toro hanini. No akinya mieri 4 ri mwana akinya mieri 4 riu no anjie guthondeka routine ya gukoma. Ana mwana ucio no akome utuku mugima. No akome mathaa 12 continuous. Tondu mwana akinya mieri 4 aria to nginya okire kuria ringi. Tondu no arie na ikare mathaa ta 12 atakuria ringi. Koguo ana nyina no athondeke routine ru ya gukoma. Okay. Haya, I'm a Form 2 student in school days. I used to sleep at 8:30 p.m. and wake up at 3 a.m. When we break for midterm, I relaxed and started to wake up late. But for the past 3 days, I have been having the problem of kwagatoro. Igiteithika atia? Gushira ni ka routine ari na kubona gushira cio ni mundu ta wa keri. Reke nguthomere mundu ungi wari na routine arauga atiriri he hindi arutaga wira na etagwo Alex na akauga atiriri lazima niamke usiku saa 9 ama saa 10 alafu usingizi inarudi 6 asubuhi hadi saa zingine nashindwa kwenda job. He ka routine tungimenyera taru for example reke nguhe example yakwa ndirarutaga wira very continuous early morning for 8 good years in RFM and I'm still working in RFM but ugakora rushini ru ndiramenyerete gukira rwa tene rwa tafarira ya hagari na tafarira ya thererukari even to date igikinya thaa 8:30 no muhaka ngurumuke latest muno thaa 9 no muhaka ndikora ndokira as much as hitari gidirokira tene tatene. So routine teo dona twina hamwe na yeri no affect toro wa mundu niguo. Mwiri no agirirwo kumenyera cycle ya gukoma na yamenyera cycle ya gukoma niguo mundu akomaga wega. No he andu makorwo na thina tocio ogo acio maroria tondu wa shift iria mararuta. Taru ana nurses kana dagitari tondu tuko matirakoma kana mararuta wira riu makinya mucii na no mage toro na utuku tondu mararuta wira no matikukoma. Koguo shift na cycle ya cenjia ni gukora na kathina ga gukoma tondu na mwiri he chemicals ithondekaga na chemicals icio ni cirutagwo utuku muno gukira muthenya. Koguo utuku ni gukoragwo normal wa gukoma. No ana dogo guo mundu no athondeke routine yake na ahote gukoma wega so long as ni aheana
mathaa maria akonindi gukoma na athondeke routine na atayarishe nigetha athii toro ni gukoma arakoma gutire kindu kingira iciria niguo koguo routine no mundu no athondeke. Kulala TV na stima ikiwa on inaweza cause insomnia na still no gudete ukuria thikũ ici turatinda thimũ-inĩ mundu atana koma ona thikũ cianga tutirahoya before mundu akome thimũ ugiukira rucini the first thing they post tha cigana thimũ na TV muthenya mugima hakiri citu ni stimulation ni tano hey maundu turona inegene ni turaria na andu na maundu maingi rĩrĩa wakinya hĩndĩ ya gukoma the best thing ni kuruta nyamu icio cira stimulate brain nigetha brain ihote kuhuruka na ihote gukoma kwa maundu ta social media kana TV kana na rwimbo wabe uhige wabe utige nigetha uhote gukoma wega. Okay, Wambo sasa stress ni tumaga mundu akorwo na toro muno George kuma ikumbi andu mareactaga different aria mena stress ru kuria mekaga ni gukoma nigetha marute stress kuma hakiri iyo ni defense mechanism ya mwiri na ti njuru ongoro ni guteithia mundu arute stress iyo koguo no he andu makoragwo uguo ena stress niguo igwa toro na aria nao matari na stress niguo marakoma muno niguo marakoma. Okay. Wambo sasa na daktari Amlusi, mimi I hardly sleep na nikienda kwa bed around 9 ama 10 pm napata usingizi 4 am ama 5 am hadi nikijaribu kusikiza rainy sound still naamka 8 to 9 ama 10. Is that okay and what should I do? Hau hana thina tondu ndarahota ĩtagwo initial insomnia tondu athie gukoma ndarahota kunyita toro ucio no athondeke routine bado na ongerere indo ta exercise maybe kana agathie ka walk kana na kuria tene tondu hindi ana kureha thina tondu ongeria o hindi ĩrĩa ũrathiĩ gukoma nĩ kurehe thina gukoma koguo no nĩ wega guthondeka routine na caria indo iria ciratuma arege gukoma tondu tokorwo na meciria kana hena kindu arenda gwika rĩrĩa agĩrĩirwo gukoma taru ogithie gukoma na urarora social media na urarora ki no age toro na he kirio gukurite Dr. Gaku Karuga kiariri kurito maundu tungika to stimulate gatoro guguthaitha taru for example shirauga thikagiria rainy sounds ni taru kwina kafura tamande ndirakenete tondu ta hindi yo rera taru ni nyonaga gatoro ngaigwa yes mwiri ni wa relax you know other than hitariki kwina urugari mukiru taru ne danaigwa nutritionist magitura kunywa karia before tanakoma no hitari gwicire kwina ta maundu tungika you know tuthaithe mundu igwe yes muno ni ka routine kau uthondeke routine ya kumenya thaa iria urakoma na igakorwo in the same time no eke ka exercise kanini na ukorwo urite tene environment ira urathie gukoma ikorwo njega nigetha tugakorwo na inegene hatigakorwo na light nyingi na koguo ukahoria tawa koguo ka bedroom mutirenda gakorwo na ta studio guku rĩu nĩ gũstimulate hakiri yaku ndũgũkorwo ũkĩhota gũkoma wega he andũ angĩ manyua kĩndũ warm nĩ iteithagia gũkoma tondũ rĩu mwĩrĩ nĩ gũkorwo wĩiguĩte wĩ warm rĩu watonya gĩtanda-inĩ gũgakorwo wĩ warm na ũgakoma wega nĩguo kĩũria kĩa pregnancy nĩ ngũmũria tondũ ndona nyingĩ tũgũcitukania cirĩ hamwe tondũ ndona concern cia mũndũ akĩnjĩra kuma agĩe ball ndikomaga after I got pregnant so pregnancy na tondũ nĩ tũgũcitukania Dr. Gaku but before then hena mũndũ rauga atĩrĩrĩ Wambo mũtigatige gĩkĩ mũthee wakwa ngorotaga kinyagia gĩtanda gĩkĩenda kũinaina ena mĩaka 60 it's irritating tũkũmwĩka atĩ acoke gũkoma biũ yes ru how for sure hena kindu kirahinga njira ya kuhihia tondu mundu akingorota ni kumini njira ya kuhihia ni twikite nini koguo he kindu kirahinga na kuhinga kuu no gukorwo kwi manyuru-ini kana mumero kana githuri koguo hau ni agiriro gukororwo nigetha tuone ni ha hahinganite good na Wachira wathikania kaega tondu ni aturirikania haria tukugwetete uhoro igi stages of sleep ni iriku icio ndagitari ru stages of sleep hena stage igire main imwe ni iria mundu anjagia nayo na hindi iyo ungirora maitho ma mundu ucio matira move iyo itagwo non REM sleep non rapid eye movement sleep ru iyo yathira ikaraga ta
ta 40 minutes uguo ukaingira enge etagwo REM sleep iyo ni rapid eye movement sleep iyo ri ungirora mundu akomete stage iyo ni kuona maitho ni marathaka hindi iyo niguo andu makoro makirota na stage no ikoragwo ni njega ya kuhuruka biu no ndiuka for long ikorwo ta ndagika 10 uguo ugacoka wegia non-REM na non-REM no ikoragwo na stage ingi ithatu na stage ya gatatu ni uru ukomete biu nayo nio ikoragwo njega ya memory nigetha hote kuririkana maundu na nigetha hote ku plan koguo na we toro no ra plan koguo andu aria mandaga ku plan ginya makaga toro the best thing ni gukoma nigetha hote ku plan. Okay, good. Gatho muno makiria. Thank you for the advice. Ndafanya venye daktari amesema. God bless you. Amen. So goririkanie CIC Insurance Group iturugamirire hwaini thini wa tabarira itu na twina Dr. Gako Karuga uria ni umwe wa panelista CIC Insurance Group kana mathibitari mare moya kadisha thibitari gatagate kama thibitari 1500 guku bururi-ini nigetha wigire medical cover yaku tatengera hari SMS ya 22471 22471 umandikire kiugo medical cover umatumire ningi tamere atirire thini wa WhatsApp no erora tabarira uria ndagitari obuina ndagitari makwira ati he fato nigetha umandikire SMS umere ni urenda medical cover 0703 099 000 0703 099 000 ndugathi haraya ni turashokererio rore ukahinda gatari kunene. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Lete kifunguu. Lete kifunguu. We mama, we enda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me, I feel like this is the best time now, Brayo, tutolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muri wega, igitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu hapa hali naumete gutwara andu site kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindigira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora onawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukwirire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 27 Fahari Homes twesawa Maria tukuhariirie Inoro hwaini andu kugurario na ngari kuthukangio hindi ya mihango ya kwamukira Rigathi Gachagua kuma Amerika
tongoria moho wa Kenya Kwanza guthikiriria mawoni ma muingi Murang'a iguru rigie mibango ya uthii wa na mbere. These particular business people for some reason find like Kibia County as a safe haven. So every time there's an operation, they are able to move the ethanol to Nanyuki. Na thirikari kuga niko bakamete ya mwanya ya kuhurana njohi gananie gatagate ka bururi. Ungenda rwimbo ruru rutuike rugathi thimũ-inĩ yaku hihinya star 860 star 281 hash no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Kireria ndirarora SMS nyingi muno makiria na ngona andu muretikira kwiyaria na ici nicio messages my cousin ro agocheta guhana akoragwo kuria pipeline na tumakati inza kauga atiriri Wambuta ni ndutaga wira nginya late night utuku na ni ngoraga rimwe ni ndirage thina wa toro ona ndakoma muthenya still ngaigua ndiraigania toro uria kwagiriire so na twina kiuria gia keri gushtukania ciothe tondona ciina similarity. How are you Wambu daktari? My sleep is affected by tinnitus which got me way back in 2000. Was advised by my doctor to keep my radio off, but this did not work. I sleep like 2 hours only. Jekiatia nige konyo wa ruiro. Tuina kiuria kingi kia mundu gwitu thini wa Instagram ya uria daktari Princess Metrovida akauga mbona daktari please niulizie daktari mbona nikilala ni time na amka morning kichwa inauma haya na still he na mudoge uraugatia wambo sasa mbona nikilala najisikia after every 1 hour what could be the cause na kiuria gikigia gukira after mahinda manini gushiria twina kio muno makiri andu kwagaya ni gukoma riri no gwagweta stages of sleep kwa gukoma mundu arikie no muhaka mundu arikorwo na distraction gatagati-ini Gogo ni aria mara ogoro ndirato gukoma mathaa macio continuous ni kumini stages of sleep durathi through he handu irakorwo na break na muno ni tandu wa either hena kindu kiragiria uhote kuhihia wega kana hena ndwari iraguthumbura na niyo iratuma ukire he mundu uga ena tinnitus negene matu iyo ni korwo na maundu maingi makorwo marehaga tinnitus iyo koguo the best thing na be raro ne kirarehe tinnitus tinnitus ngithondekwo no ahote gukoma wega no he andu angi makorwo mena tinnitus na tucaritie kindu kiria kirarehe tinnitus iyo na twage fiu no makome na ka noise kanini white noise noise ira ta inegene ira ta bura kana ta ruhuho kana ta ocean nigetha brain ikoro niraruta inegene rĩrĩa rĩ matũ-inĩ ahota gũkoma. Okay. Aya Wambu na daktari sasa gethia Dr. Gakuona hihi rĩ mundu niki gitumaga akome ũngĩingira nyũmba kana ngari ĩtahingũrĩtwo dirisha ningĩ room ya toro overloaded na indo kana nguo niki gitumaga mundu ahingane na kuhiũha ta kũng'orota na asthma ĩrehagwo niki na room ĩtarĩ na rĩera atĩ mundu no agĩe na low blood pressure. Is it true? Meja Samuel wa Ng'ombe wa Gatubĩro Tetu Nyĩrĩ nĩ tũkũhutĩtie ũhoro wa environment na nĩ kahinda kega gwĩciria nĩgetha tũũthathaũre. Au hana mundu agwiciria na allergy tondu allergy niyo irehaga thina ta wa asthma no environment ĩrĩa urakoma nĩ kunidi gukorwo kindu conducive ya gukoma nĩtukugĩte ũhoro wa matawa kuhoria matawa gucaria handu hatarĩ na inegene nyingĩ handu hatheru tondu hena rũkũngũ na hena taru hena kindu kiranunga ndukahota gukoma wega ona nyumba ĩtarĩ theru ni koguo nĩ gũthumbũra mwĩrĩ kana ona mũthuri agakora mũtumia igĩte makuo rĩrĩ nĩ kũrĩkomeka kũu Dr. Ndũngĩhota gũkoma wega exactly environment yaku ya gũkoma yagĩrĩirwo gũkorwo he handu hega nĩgetha ũkorwo na wakoma ũigue nĩ wakoma wega na huruka he mũndũ wakugĩte akoma arokĩra ena headache kũrĩo nĩ mũtwe ĩyo nĩ kuga ndanakoma wega tondũ akiri ndinahuruka koguo hena kindu kirathumbura either he kindu kirahinga njira ya kuhihia
koguo akoma ndarakorwo na stage icio cia gukoma na koguo okira bado ndahurukite na nĩ agukira rĩu akĩigua narĩo nĩ mũtwe. Thank you Dr. Gaku. Mso wa classic anauga atiriri, my auntie anasno unasikia ni kama anavuta kamasi kama hata huwezi lala akiwa karibu, tumfanye nini jamani? Hau niho ndĩrauga hena kĩndũ kĩrahinga njĩra ya kũhihia. Yes. Na ũcio mũno no ĩkorwo maniũrũ. Koguo no iyo na kindu tungirora tondekana ni hena kindu kirahinga njira yaku ya kuhihia. Atumia aritu ni maraharia muno makiria makauga atiriri, magenda ona kana hi tarenge kahindi ni mwaka kana kuma magenda kuma hindi yo thina wa toro no wambiriirie, tungimateithia atia? Mundu ena the first trimester muno ne mandu makorwo na toro muingi, na second trimester first trimester kiria kigithukia ni maybe ogoro no na thina wa utahika kana kuira ngoro no normally toro ndukora na thina na second trimester mundu ni ahota gukoma wega. Thina wanjagia mundu muno third trimester ukikinya mwisho na mwiri ni ukoragwo ukianjia gutayarisha mundu uria ara nigetha aciara tondu mwana ndagukorwo agikoma wega tondu mwana okagira every 2 to 3 hours kuonga. Mwiri no anjagia gutayarisha mundu ucio nigetha mwana aciarwo mwiri ni kuhota wikara utari na toro. No mwana akinya ta mieri 4 kana 5 mundu no acoke routine yake. Koguo no ni mundu no nginya eke deliberate action nigetha uthondeke routine. Na routine ni yaku na ya mwana tondu ana mwana no ahote gukoma na mathaa 10 kana 12. Okay. Kwa hiyo ni kuthondeka routine. Na mbona mtu akitoka huwa analala? Fatigue. Yes, but ni natural. Tondu mwiri ni ruga riu ni ndanoga he time uroke nigetha hote gukora na hinya ringi. Kwa ni natural rhythm ya mwiri. And how about sisi students ambao huwa tuna extend for so long na tunaamka mapema na andu akeri marakurira na je wenye hatulali juu ya watoto soma yangu wakiwa mbo? Tondu wa muciana no tukugaga mwana no akora na routine hamwe nawe. No routine mwana akinya mieri 4 no ahote gukoma 10 to 12 hours continuous. Tondu aria no mwiri no rahota ku digest na kuoya nutrients icio koguo no ahote gukoma for long time. Koguo ni guthondeka routine yaku na ya mwana. Muno kiria gikikaga ni riri waciara ukarera mwana no ukareganirwo ni gucoka routine iria wari nayo. Yes. Ru ukaga na routine yo ukaga gukoma wega. He mundu uga uhoro wa aya students. Yes. Ru ana student kava mundu athondeke routine ugathoma nginya this time no nginya ukome tondu ana ungithoma muno na wage gukoma kiria wathoma ndukahota kuririkana. Na niho ndirenda tuke hari complications kana mungu atima kwaga gukoma wega kana gukoma kuigania toro. Actually keke tuge gukuigania toro gukoma wega uguo ugire ati twakoma mundu afatie a relax na ukire ataraturwo ni handu yani ukire ukigwa mwiri fiu no ahona toro. So complications tuge ya gukoma wega ni iriku tondu andu itu gwicire especially agiku tucaragia tukariganwo ni kuhuruka na gucokeria ngatho na gukoma. So haya Wambo he mutumia kiuria kia mucokire tukuoya Wambo na daktari Saseni. My name is Wajoroge Kumadudu. When I sleep, I hear some creepy noises, and when I wake up in the morning, I spend the whole day standing and asking people. Like when they go outside, I keep asking for them. I do not forget about the past, and I find myself talking alone. This idea, please do not forget to read this one, please, Wambo. Okay, different ndagitaga kana ni kwari araria utuko wika tugeteregire agakora atiriri ni araigwa tari noises akomete acokokira rucine ri gutinda taringi muthenya arenda gutinda arugamite na taringi akiuririria andu taringi ni muma nake no ni ekuriganirwo wi haha uria athi ku ndagitari gakuo acoke ningi taringi ni eguikara uguo ndariganagirwo ni maundu maria mahitukire tene no maria matene either dio kana ni kuriganirwo ahitirio kana gukuania kana ni kwa kuriganirwo kiria gekikire. I stand to be corrected Wajoroge witu ni ungia tutariria makiria then akauga atiri ni aragiria muno eika. Okay. Ndu akoria ni he handu haroka ndana toro
tokorwo he handu areciria muno rĩu agakorwo nĩareyũria maciũria maingĩ no nathiĩ toro ndarahota gũkoma wega tondũ he maũndũ marathiĩ mbere mũtwe-inĩ kana maiciria-inĩ okay ĩyo ĩkoragwo nĩ kĩndũ kĩngĩthumbũra mũndũ no nĩ wega kũririkana waga gũkoma na maũndũ macio matigũthondekeka koguo kaba ũkome nĩgetha mwĩrĩ at least ũkorwo restete na maiciria nĩ magũkorwo mako improve tondũ rĩu ũngĩaga gũkoma nĩ gũkorwo worse. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa anja ĩyo. So twĩna ciũria nyingĩ mũno cia andũ marathoma na he mũthuri ũrĩa ũtĩrĩre wa mboto ũrĩa ndagĩtarĩ ingĩtiga kũnyua atĩa wine na njohi na rĩu ndĩna mĩaka 70 ma. Nĩ kũringana na aranyua kiasi ĩrĩkũ tondũ glass ĩmwe ya wine kana ngĩigĩre ti njũru ana no iteithie mwĩrĩ no kunyua njohi nyingĩ kũrehe thĩna wa mwĩrĩ no kunyua kamwe kana just a glass of wine waria hatina thina. Aya reke tũrore ũhoro wa rĩrĩ complications cia kwaga gũkoma wega kana toro nĩ mathĩna marĩkũ mangĩrehwo nĩ kwaga gũkoma wega kana gũkoma mũndũ aiganie. Kuna complications iria cigũka immediately ta rĩu mũthenya ũcio na nĩ ta kũigua wĩ mũnogu ndũnogokete ũkaigua kana nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe no igue nĩ ũrariganĩrwo maũndũ kũriganĩrwo ta rĩu student rĩu ndagĩteithĩka aga gũkoma no neta ndũrahota gũ-concentrate he kĩndũ ũrenda gwĩka no ndũrahota kũrĩkia tondũ ndũrahota gũ-concentrate na kĩndũ kĩu na ĩyo no ĩkorwo dangerous tondũ ongorwo nĩ ũratwara ngari kana hena macini ũrahũthĩra no ĩrehe thĩna no ũkorwo ana ũngĩrora kĩndũ ta blood pressure hĩndĩ ĩyo ũtakomete wega no ĩkorwo yambetate. Okay nĩ tũrorio atĩrĩ nĩ Nelly kana ũhoro wa gũkorwo atĩ wĩna ũritũ mũkĩru no affect toro tondũ hena maũndũ merĩ haha he ũritũ mwenyewe no rehe thĩna wa toro na ũritũ no rehe thĩna wa njĩra ya kũhihia tondũ rĩu ĩgakorwo naro mũno gacina na ngũciria nĩ kahinda kega nĩgetha Dr. Gaku Karũgũ ũkorwo ũgĩtwĩra kũrĩa tũngĩgũkora namba ciaku cia thimũ cia obici nĩgetha tũrore ciĩgiĩ CIC ngũririkania ũrĩa ũngĩmandĩkĩra kiugo medical cover nĩgetha magũteithie kũrĩa ũngĩmakora na ũrĩa hihi rĩngĩ mũngĩhota kwaranĩria kũgerera 22471 yes Dr. Gaku nĩkũ tũngĩgũkora ngoragwo ngĩrĩ Prodigy ENT Center Upper Hill yes 4th Gong Avenue 8th floor na namba cia thimũ nĩ 0722 279 159 0722 279 159 niĩ ndĩmũthekagĩrĩra ũrĩa mũriganagĩrwo nĩ namba cianyu cia thimũ mwakinya haha tondũ lights ici no mũndũ no ariganĩrwo no na taũni handũ hetagwo City Health Hospital Tom Mboya Street Odeon Building Odeon hau nĩ ngoragwo kuo nĩguo atĩ namba cia thimũ reke tũcokere 07 yes 279 159 nĩguo na rĩu mũndũ nĩ wauga kũwe gũkora hapa hina harĩa Odeon nĩ gũkũnyita wakinuka mathe ugire nĩ arerorera nĩ etagwo nyina ũ nyina Joyce ndakĩgeithĩke harĩa arĩ thank you na twana twaku tuothe na arwaru othe asanti nĩ ũkũnjĩrĩte ngũririkanie nĩkĩo ndĩrakũririkania nĩgetha wakinuka ũkoreka mũkimo ke tayari thank you daktari na karibu tena. Aya CIC Insurance Group tugithie gũtirihana nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtirihana ũhoro ũcio wĩgiĩ sleep apnea ũhoro wĩgiĩ kũng'orota obstructiveness ngũciria nĩ ũrĩũka Dr. nĩgetha tũcirore ciũria icio nĩ ciingĩha na njĩra nene tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group. Aya maugaga we keep our word na ningĩ nĩ maugaga atĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ nĩ ũtonga na rĩu CIC Insurance nĩ metĩkĩtie atĩ gĩkĩro gĩothe kĩa mũtũrĩre waku nĩ gĩbataranĩtie ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ biũ na nĩkĩo mũbango wa CIC Family Medisure tena ũguo ũrona haha ũguo atĩ twana tũtũ angĩkorwo mũthuri ũyũ nĩ ebangĩte na akoya kava ya CIC ciana ici nĩ ngitĩre na ikarorwo nĩ mũbango ũyũ ũrĩa cikũhota kũrorwo inpatient outpatient ũtungata wa kũgĩa mwana na gũkũrwo magego gũthondekwo maitho ona gũtangĩkĩra mũrwaru hĩndĩ ĩrĩa ahurũka
makiria moguo CIC Family Medisure CIC Insurance Group no mari na kindu gitagwo personal accident cover kuria makurihaga we mbeca cia kinya oro ciringi milioni 1 in case mutino ungioneka haria ciarire aya toguo rona ri ni ugukora ati mena miaka 60 guthie na iguru koguo CIC ikamenya ati ona sheria ni maravatara kurorwo na nikio mena mubango wa CIC Seniors Med Plan iria mararora aciari aitu aria makiritie 60 years kwa batoguo ikarugamirira miaka eno yokuru ikarugamirira mirimu iria tahonagwo na ruo kana chronic illnesses igacoka utungata wa ndagitari mucini kana home based care na motungata mangĩ maingĩ tondu menya aciari makinya haha rimwe nginya ne kuremwo ni kuma mucii athie thibitari koguo ni mekumarorera ku agikorwo we muruti wa wira wa cooperatives orodo mwena SACCOs za microfinances koguo the tacio working class ni kuhotorwo na gukorwo ugithie na mbere na kurumbuyo kugerera CIC Corp Care Medical Cover icio ciothe ni ikuhota gukorora na njira igwete aya tume hau nigetha nguririkanie uria ungihota gukorwo kigira kadi yaku ya CIC Medical Cover ugwika atia CIC Insurance maraheana urigiti kuri mundu wothe koguo tikuga ati tondu ri thiini wa category cithatu ati ni wikitio Japan kila mtu anaweza kapata medical cover gukugwa CIC Insurance Group na koguo ri ugwikatia ugukorwo githie thiini wa SMS umandikire 22471 na nigetha makwerethere uria kuwika wandike kiugo medical cover umere ni uravatara medical cover ucoke ningi umandikire kugerera WhatsApp no mahurire 0703 099 000 0703 no ririkane CIC kadi ciciro yo makirini ma thibitari 1300 guku kana 1500 guku fururini 22471 namba yao ya SMS CIC Insurance Group maugaga wiki power word na ithuthini watabarira uria ndagitari tukwiraga ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utongo utangigurika wina gugacokeria Ngai ngatho nie njitagwo Wambui wa Muturi. God bless you, bye bye, good night.